Nĩ gĩkeno kĩrĩa aikari a Nyangatĩ matangĩrahithire hĩndĩ ya kũheanwo kwa mĩberethi ya ũtambia wa maĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ngavana wa igũrũ hamwe na MCAs kaunti-inĩ ĩno, muoroto arĩ gũtigĩrĩra aikari nĩ mamũkĩra maĩ matheru. Kũringana na ngavana wa igũrũ, thirikari yake nĩ yambĩrĩirie tabarĩra itiganĩte cia maĩ gũtigĩrĩra o mũciĩ ũrĩ na maĩ ma kũhũthĩra na ma kũrĩma. Tũgũkorwo tũgĩũka raundi ĩngĩ na projects tofauti o ũrĩa kahinda gagũthiĩ gagĩtũtĩkagĩria na Ngai atũkinyĩria. Waigũrũ ongereire atĩ mĩberethi ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi na njĩra ya maĩ matũra ma Kangondo, Kagumo, Mũrũri, Mijikenda, Kangu na Mũcagondi makĩgunĩka na njĩra nene amu mekũruta maĩ rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ. Arĩa marenda maĩ makaheo maĩ mwena ũyũ nĩ ũndũ wa pipe, kwĩna arĩa marathondekerwo canals nĩguo tũtungatĩre Kĩrĩnyaga ĩ yothe. Ithe hau ti hega? Ĩkĩra mbeca nĩgetha andũ acio maheo kĩndũ matwĩtĩkĩre tũtonye mĩgũnda nĩo tũbote kwenja mĩkaro tondũ ndũngĩtonya kwa mũndũ mũgũnda atakũbete rũtha. Waki wa ndemu ya South Gariama, Mũrindũko na Nyamĩndĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea na ya Gĩkumbo mwena wa Ndia itanyĩtwo kuongerera gĩcigo kĩrĩa kĩrĩmagwo na maĩ. No tũkũnyua maĩ maya na twĩna mwĩboko atĩ Ngai o ta ũrĩa atũraga mũno tũkanyua maĩ marĩkũ? Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno tũkarĩra mũno ngavana twende maĩ maya no Ngai nake arakũbutia. Mwena-inĩ wake minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti Jacqueline Njogu augĩte tabarĩra ya maĩ ya Mũgamba Ciũra gũthiĩ South Gariama itĩna-inĩ rĩa kerĩ ĩkirie kwambĩrĩria na ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũkĩte nĩguo aikari mamũkĩre maĩ. Twĩna budget, Your Excellency, under the donor fund ya NARIG, na nĩo tũrenda kũrutĩra wĩra nĩgetha maĩ mau mekere moke nginya gũkũ. Ciringi mirioni 115 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ harĩ gũthondekwo kwa mĩtaro ya canals. Kiuga canals icio ithuĩ ta county nĩ tũkũruta ciringi mirioni 120 nake arute balance ĩrĩa yatigarĩte kũu, about 400 million, tũthondekere arĩmi a mũcere canals. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nyangati, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.